Ona thengia wetu ria mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa rĩcuhĩte bũrũri-inĩ na mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ marĩa meyandĩkĩte meciria-inĩ ma hakuhĩ o Mũkenya, ciĩko ironania bũrũri wariganĩirwo kana nĩ kũrĩ na ũgwati ũyũ. Mĩcemanio ya ndereti ya gũcenjia watho ya BBI citukanĩirwo na ũteti wa mwaka wa 2022 o kiumia iragomithania makiri ma Akenya kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tuko na changamoto ambayo imeletwa na kusababishwa na janga la corona. Mĩcemanio-inĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ mũhiano mwega kũrĩ mũingĩ maratwarithia na mbere o ndereti iria maragiritanio nacio na gũtirĩ ũrarung'a cia mũrimũ wa COVID-19. Kwa hivyo tunasema ya mambo ya wilbaro kwenda naye huko Sugoi. Tunataka kupatia vijana wetu kazi wa maana. Mkimaliza hii kazi ya kubadilisha katiba, na tafadhali tunaomba muharakishe ndio tuweze kurudi katika ile Big Four ambaye ingetoa nafasi zaidi ya 3 milioni kwa vijana wa Kenya. Kĩrĩa kĩroneka kũririkania Akenya kũrĩ na mũrimũ nĩ riboti cia mũthenya cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, no rĩu namba ya arwaru ĩroneka ta ĩtuĩkĩte o namba tu ĩroywo na mũhũthia. Namba ya arwaru rĩu ĩrũgamĩire 99,000 thutha wa andũ 186 kũrwara ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 na ya ikuũ rĩu nĩ 1,739 thutha wa andũ angĩ 3 kũhotwo. Rĩrĩa kũrarĩ na namba nene cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19 o mũthenya, thirikari ĩraugaga nĩ macũngĩrĩrio ma mĩcemanio ya ũteti ĩrĩa yatabanagio na yarũgamio namba ĩno ĩracoka thĩ. Ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte atĩ yarekwo ĩthiĩ na mbere hatarĩ nganja mweri ũkĩte ũgakorwo ũkĩandĩkithia namba ingĩ nene, na marongerera atĩ kuonekana kwa mĩthemba ĩngĩ ya virus cia mũrimũ ũyũ iria iratambio na ihenya nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũtongoria Akenya harĩ gũtĩa mawatho ma COVID-19. Mũkana wa mĩcemanio ya mũingĩ wongereirwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na ona watho wa kabiũ ya ũtukũ wagĩrĩirwo nĩ gũkinya mũthia tarĩki 12 mweri wa gatatũ. Ngiribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.